Itora-inĩ rĩa Riongo, kaunti ya Baringo, turacemania na Kukat Kamartum, muthuri wa mĩaka 33, ithe wa ciana 19 iria aciarĩte na atumia ake 3. Utonga wake nduhithĩtwo rũri-inĩ rwa ng'ombe kana mbũri ona kana mĩgũnda ĩrĩa angĩkorwo arĩ nayo, no ciana ciake nĩcio ataraga ta utonga. Ukiwa na watoto wengi, security inakuwa tight nzuri, maisha inakuwa sasa uko na mali ukiwa na watoto. For example, kama wasichana wengi, kama uko na wasichana wengi, hiyo ni msichana mmoja ng'ombe 10-15, hiyo ni mali tupu. Uko na ngamia 4 kwa wasichana, kama una wasichana 10, hiyo ni ngamia 40 uko nayo. Ogoko uhuthiri wa dawa cia gubanga uciari ni mugiro, magĩtĩkia atĩ o mwana aciarwo okaga nĩguo ahingie ũndũ mũna rũrĩrĩ-inĩ rwake. Ya maisha ya mtu ni Mungu anapanga. Kwa hivyo wewe kama binadamu huwezi kuja una upanga yako. Huwezi pangia Mungu ile nini. Wao wanafuata ile maneno wakina Guga walikuwa wanafanya. The forefathers walikuwa wanafanya. Atumia aingĩ gũkũ matirĩ ndeto mangĩkũhe ciĩgiĩ gũbanga ũciari. Aingĩ magĩciaranĩrĩra ciana ona hatarĩ gũtigithania. O atĩ mutumia wĩna mwana wa mĩeri 4 aya gũkorwo ohete nda ona hatarĩ kũmaka igũrũ rĩgiĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Mama wenyewe sisi we as ladies, especially wenye wako illiterate, wenye watasoma, wanafikiria hiyo kitu ni chombo ambacho inaweza haribu sisi kama kina mama. Juni wengi inakuwa geni kwao, wajawahi tumia na labda wajawahi ona. Ũmũthĩ thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa dawa cia gũbanga ũciari, gĩthomo kĩgiĩ ũhũthĩri wa dawa ici na nĩkũ cionekaga nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ĩrongoreirie gũkinyanĩria kũhĩtũkĩra maabitha a ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa matũũra. NCPD is committed to advocate for family planning, for resources for family planning, and also to create awareness so that the demand for services are there as we march towards a sustainable domestic financing for family planning in Kenya. The government is committed to providing quality family planning services by providing 1, an enabling environment, 2, quality safe contraceptives, 3, setting the relevant standards, and 4, ensuring that we are regularly monitoring and reflecting on progress of this. Thibitarĩ-inĩ nyingĩ dawa ici cia gũbanga ũciari ciambĩrĩirwo nĩ rũkũngũ tene, kuona gũtirĩ agũcihũthĩra. Riboti cia ataaramu wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ikionania atĩ famĩlĩ nyingĩ irĩ na gatagatĩ ga ciana 6 na 10. Hizi mila na tamaduni ya kwanza ni kuwa hao wasee wanalipa mahari mingi wakioa wanawake wao, na mwanamke kwa hii area anachukuliwa kama ni ashaoleka na anatakana aongeze idadi kwa jamii. Na sasa kama ikifika kiwango yenye we mwenyewe unakuja kudunga au family planning, inakuwa ni chanzo kubwa ya vita kutokana kwa familia, kwa wase na wamama. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagwo Ngina wa Wadurwa.